Ũngĩcera taũni-inĩ ya Kiambu, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũratũngana nayo. Mĩhang'o ya waki wa thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a wĩra ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtio nĩ aikari na onjoria taũni-inĩ ĩno, makiuga nĩ rĩgũteithia hanene harĩ mĩikarĩre yao rĩrĩa maratwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ona atumia akũrũ nĩ maragaga ona mũndũ mũritũ akahaha gũikara. No rĩu mahinda ma gwathondekwo gũthondekwo rĩ nĩ marona ha gũikara na kũgacĩre wega. Kiambu nĩ rarĩ njũru tondũ gũkũ gũtũrĩte gũtarĩ stage kuma tene. Kuma rĩu gavana ũyũ aingĩra nĩguo ahotire gũthondeka stage ĩno na ĩno. O toguo matatũ cikuona gwa kũbangĩrwo na kũigwo, ona ithuĩ endia thwiti na endia cai na matunda, ona ithuĩ tũtigĩrio harĩa tũrĩkĩendagĩria. Arĩa mahetwo kandarathi ĩno makiuga nĩ wĩra ũgũkorwo ũrĩkĩte mĩeri-inĩ ĩrĩ yũkĩte. Tũraitendi kũmĩaka na thikũ 60. Ndagwa 60 tweheretie mũthenya wa Jumapili nĩũndũ andũ arĩa mathiaga kanitha. Koguo nĩ 60 working days. Hamwe na gũthondekwo gwa thitĩnji, no kũrakwo barabara ya mũkĩra ĩrĩa ĩkũnyitithania taũni ĩno ya Kiambu na itũra rĩa Kĩrigiti. Wĩra ũyũ wothe ũgĩkinyanĩrio na mũigana wa ciringi mirioni 103, kĩgĩna kĩrĩa nĩ ũteithio kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Tenda ya barabara ya 2 kilometers yarĩ 88 million na bus park yarĩ 15 million, that is 103 million shillings, na twahete contractor ũmwe nĩ waruta wĩra ũcio. Nĩkĩo marĩro macio tũnyitithanĩtie ta marĩa ma bus park ndagĩrĩirwo nĩ gũtake more than 2 months. Wona thitĩnji na barabara ĩno ciarĩka hamwe na kũhe taũni ya Kiambu ũthiũ mwerũ nĩ igũteithia hanene harĩ kweheria mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ga taũni ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.